naigua ateneana imathina manyu kuri mwathani nake nie kumugitira tondu ndari hindi angitikira andu aria thingu materio. That's a good one, eh? Koguo ukineana mahoya maya ari wambe uyurikana wi muthingu wakorwo tari muthingu ndukaneane tondu gutire hindi angitikira no hena condition gutire hindi angitikira andu aria athingu matorio koguo gikorwo ndwi muthingu we ni ugutorio kana tiguo gutaura niguo ni ndi uria gutaura tondu nderirwo ni mundu gwitwo Bishop Gasha Wanjiri tago allegorizing ni timenyaga ni riku yako allegorize na ni riku yaku goria kigo kiri na ni riku ya gucaria ciugo njega njogu wa hetagwatia jogu wa haria hetagwatia haria Meble Motors onake ni muhunjia don't stop no ajire ugiuga kigoria gikihana gitauri ugo kihana ri ni wora na ni riko kwa allegorize na gwire nikitugaga rucini taru tukera atiri kamu tukaiga atiri tukerana Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai witu ni mwega. God is good all the time, and all the time God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema, kuwe baridi kuwe joto kiangazi mvua, kwanza ongeza mvua ya garika na masika ama El Nino iwe ni asubuhi mchana jioni hata usiku wa manane, hata usiku Mungu ni mwema. Politics of betrayal ni gogaletia Daily Nation yekira kama gutikoragwo na arata agutura gwakinyirira ni mwena wa siasa ona gutire thu cia gutura gwakinya siasa ine acha kiria gituraga thini woteti ni interest ni mafata what is in it for me. Yes umuthe Njoroge no tukorwo twi mwena omwe rucio na ndingenda ukuna kana ndungenda kunyona tondu mafataro ni mahutatanira ndora mana tongoria bururi uyu uria wa mbere kiritaga kofia etagwo mzee Jomo Kenyatta the founding father ni wali president wa mbere ucio hagioka mundu gwitwo Daniel Toroitich Arap Moi ucoka uka Mwai Kibaki kuracoka kuroka ica ikuhi andu ingi nimekuririkana Uhuru Mugai wa Kenyatta na riu twina Dr. William Samoei Ruto no president wa bururi. Andu acio ri ni turona o kuma riria mambiririe nginya uyu wikuo Ruto tha ici uhoro wa andu kwaga kwihokana uhoro wa andu kukunyanira na uhoro wa andu guikania iguru ukunyaniri na ndigano ciote ti cianjiriria 1966 miaka minini muno thutha wa kweheria muthungu hindi ria mzee Jomo Kenyatta mahitanirie na vice president wake Jaramogi Oginga Odinga Odinga ria waugite tutikabe kuhigia nawe yathi Kenyatta atoimete njera niguo riria Kenyatta umire njera agioka gituka prime minister gicoka gituka president makihitania na Jaramogi Oginga Odinga na ngeigua ri ngeigua kuma hindi yo niguo kwa hanire ta gikuyu na Njeru mate kuigua na kiuteti undu uria waumanire na mzee Jomo Kenyatta kuhitania na Jaramogi Oginga Odinga kwari mwaka wa 1966 undu uria ningi turonire atiriri wageria kathina ko karendaga kuninwo ni Uhuru mena Raila na ko gwika uguo ri kuraikia Jaruto no aririkana hindi ya wathani wa Ruto riu guikio ja kwa deputy president Hideo William Ruto uria niwe president umuthi uyu nikuo gwakindira uhoro wa politics of betrayal. Yes tondu Uhuru na Ruto mari kindu kimwe mwaka wa 2013 niguo macoka matuika kindu kimwe mwaka wa 2017 no mwaka wa 2022 nikiona wandikwo haha ari moimanuo haya tugicoka 2007 Ruto na Raila mari hamwe yari kambe mwe kogo uhoro wa kama wa kuga ha tukehera haha tari tugakorwo twi nawe haha ningi tugacoka tugatigana ngathie matemo we ugathie hwaini kiria gigia bata siasa-ini ri ti mundu ti kabira na ti kurimete ni mabataro interest icio itithiraga icio iticenjagia agore ndandwirira rurire rwito ni gwika uria wothe gwika ona ngogo kumindi kweheria murata wakwa ndauga ati ni ndenda gutongoria nundu wa barere nawe unjirona nayo ni tugukugia ndugu interest nicio cia bata maundu maya mangi mothe ri ni mwetherero. Deputy President ni araria hau iguru gatheti ya Nation arari uhoro wa macani akoiga atia arauga kuma kiumia giukite ni mekwanjia kurehe mogaruruku kana mogaruruku mwe mekwanjia kurutithio wira mogaruruku na mitaratara mieru irenda kuigirwo kuria kwa macani ikwanjia kurutithio wira kiumia giukite araugire atiriri agithie mucemanio we kuria Kericho ri ekuria iguru ni aronire kundu guthaka muno Kericho ni guthaka muno ena ndege aronire uthaka munene muno kigundu kwega guthaka muno no biche aronire e uthaka ucio wa macani ri
tio muhuko-ini wa murimi wa macani muhuko wa murimi wa macani ni mutarukangu nduri kindu no urimi wake ni muthaka muno kiwona muhuko uyu uri ungigia kanyamu atia nikio arauga mawatho ma macani mekwenja kurutithia wira kiumia giukite nigetha murimi wa macani ekire kanyamu mondo tukirikia ngatheti na ya Nation ile nigetha tuthi standard ile mundu ria warutaga wira kule ruhonge rwa kigina gwitwo Sinderi Tom kuratuika auragirwo gwake mucie kuria Gata Estate kuria Naikuru mwiri wake ugicoka guthi guteo ani athuthuria aria marathi na mbere na guthuthuria gikuo giake rikana akorirwo atetwo ruwi rumwe kuma na uria wa Kisii haya tuthie na ngatheti ya Standard iratwira maundu mendekithia maria meguka githomo-ini gia CBC ni turoranithie nawe ira turorania atiriri mandekithia maria mathondekwo ni kamiti iria yathuritwo ya mwanya o September na kiongerwo nginya mieri 1 mweri wa 5 ithuthurie mutaratara wa githomo wa CBC ri mwemire mawana mona aca tutire twamona no ngatheti ino ri ina ritho inene ni iraikiria ritho kariboti nero na gukirwo atiriri he maundu meguka manene muno megucenjia mutaratara wa CBC na mamwe mamuri mekorwo na goro kuhingia niguo kweherio mutaratara uyu wati cukuru ni national icio ni iguthira ni tukweherio rimo ucio wati thukuru na ni national mundu gwetwo TSC ni ekoyo hinya muingi muno TSC ni woriro riu nginya mwarimu wa nathari haya pre primary ti nathari ti mwarimu wa nathari egwikneo TSC ekona TSC number tondu ni anyarirwo muno na ndingiconoka ngiuga uguo ni county mwarimu cio narihagwo uru muno mwarimu wa nathari ni arihagwo na niwe utindaga na niwe onagia kana nginya komira na kuhuthira poti miario itu hane yakuo no ritu thengio ya gutetera mwarimu wa nathari aturia mundu muhinyeriria muno riu mwarimu wa nathari wira wake uri rutagwo ni TSC nginya kurihwo maundu mothe ni TSC riu kugo mwarimu wa nathari ari koragwo na mushara ndari etagirira ati gavana kari atweirwo bia kati mutumire mundu uyu gwetwo ministry ya githomo ri egutigirwo wira umwe tu wa kurora quality ya githomo ni atwire quality turathoma githomo kiega kana ti kiega ucio niguo irake reke tutikahutia matoni maingi twi mahutiaga tukimuramura no ni twakiona haha ati cukuru cietagwo national extra county schools cukuru ire thomagwo githomo kuringana na kire irathomithia cukuru ira ni ya STEM iyo ni ya social sciences iyo ni ya kena no gutioro wa national tondu national kuni ko guthukagia githomo gia guku bururi-ini wakora mwana wa national ni arahituka gukira wa thukuru ira ihari secondary na githomo ni kimwe na arimu ni amwe riu horo ucio ni tukweheria Adegwa kigeranio ni gigucoka maraiga atiriri new education reform proposal seen by the Standard revealed drastic changes including CBC and you will see a return of national exams kugo kigeranio gitiguthira kia national exam kigerio gia KCP na KCC kia kwa gwathira good ni twina Bishop David Ithagana yes tukirora uhoro wa uheani na wiruteri oho ninge tukiroraga no tweti tonderegwo mutheta kwena mucemanio wa saba kuria Kamukunji niguo Bishop David Ithagana no kanitha wa Glory Outreach Assembly nego katwarie uhoro wa wiruteri no tungata wa muingi na nitukona Emikefiro arutaga wira kuria county-ini ya Nyandarua no ni muiretu munini tukirora uhoro wa mugambo wa andu ethi tukirongoreria kuma maitho ma muiretu munini niguo thegi muno wona twarikia njokethie kuria Murang'a mathaa 3 ndina andu ndenda uthi kungetia kuria Murang'a tua yako irajia Ruiru umuthi governor mashinani ndirajia Ruiru niguo ni ndire Kamukunji umuthi acha werathie Murang'a Murang'a ni ngugutuma ngeithi ngugutuma ngeithi na ciakwa iguthie ni ithiri thengio na ngiuma Murang'a ri ndathie Murang'a ngicoka ri ni muri ona nderi kiara-ini Niguo ni kuga Niwega muno ni undu wa guthii na mbere guikarania thiga kana kenda guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githiji ekinae 20 a gikundi kia itoi kia Al-Shabab ni moragitwo ni maabitha a borithi thutha wao kuhithukira itura ria Ogorwen guku ni kaunti-ini ya Mandera no maracemania na maabitha a borithi mari miriungo-ini ya kuiga thayu no thutha wa ndathikanirio iyo maabitha 5 a borithi ni maroragirwo na angi 8 maragurara thirikari ikinyiriria ati ikuhuthira hinya othe wayo kuhurana na itoi ici na kuiga thayu mwena ucio
Daini rwa borithi na iria ikiritwo mukonde ni minista wa ugitiri Profesa Kithure Kindiki ari icera-ini ria wira kaunti-ini ya Turkana. Ito icio makiria 20 iratharikire location ya Ogorwen kaunti-ini ya Mandera Jumatano hwaini. No uria ito icio itaramenyaga ni ati kurari na maabitha kihiri ya borithi makihura miriongo itura-ini riu makigacirithia ugitiri, na hau niho ndathukanirio nditu ya rithathi iragiire iguru gatagati ka ito icio na maabitha a borithi. Macungiriro ma ndathukanirio marari kuragwo kwa itoi 20 ni maabitha a borithi, na kwa mutino maabitha 5 a borithi onao marakwira ndathukanirio-ini iyo, na anana ao maragurario na riu maramukira urigiti. Na riri itoi ironeka guthie na mbere guthukia uhoti wa thirikari kuria ciirega gutharikira aikari a Lamu na kuraga andu 5 na kwamba nduthuki barabara-ini ikiguraria na kuraga maabitha a mbiraru. Thirikari ugite ikuhuthira icoka ciayo ciothe kuhukia itoi na utoi bururi-ini. Maafisa wetu, msiwe na huruma na hao watu, na msisikize sauti za watu ambao wanaongea, ambao hawajui hali yetu pale. Mumeona hata maafisa wetu wa usalama wameuawa na wao majambazi. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Mimi nimetoka Mandera na Garissa jana na siku na juzi. Nimetoka huko jana. Usiku huu nimepoteza ofisa kadhaa pale, wamepotea pale Elwak, mahali nilikuwa nimekanyanga. Narudi huko. Maya mahanikite riri Minister Kindiki atwarire aikari a Lokichogio kaunti-ini ya Turkana utungata wa thirikari hakuhi nao na njira ya kumahe munini wa county commissioner ungi iguru ria aria 7 makoretwo kuo. Riu thirikari ikihoka ati muingi ni ukumihe riboti cia ugaciru ciigie itoi na ekinaĩ angi niguo ihote kumatungata wira-ini wa ugitiri na motungata-ini mangi. Tutapambana na hii Al-Shabaab na hii wezi wa mifugo mpaka tuwatoe Kenya, na sio Kenya pekee, tutawatoa duniani. Ni wega muno Harun Njoroge wa Maina. MCAs bunge-ini ya kaunti marenda marihwo mishara yao gicunjĩ kia 40 harĩ 100 gukiringithanio na mushara uria magavana mathukagirwo. Ma MCA makoretwo magitetia mishara yao makiuga ati commission ya gutabarira mishara ya aruti a wira wa muingi ikoretwo ikimahinyiriria na riu ni maremetwo ni kuruta wira uria kwagiriire. Muikarigiti wa commission ya SRC uria urari mbere ya kamiti ya bunge ya Senate ya thirikari cia matura augite commission ino ndirathitũkania MCAs indi mararihwo mishara iria imagiriire. Mwangi wa Maina ni mwandĩki wa mohoro na rino horo cio makiria. Thank you, Honorable Chair and members. Muikarigiti wa commission ya gutavarira mishara ya aruti wira wa muingi Lynn Mengich, maabitha kuma ruhonge rwa ugania wa magoti KRA hamwe na atongoria a ngwatanĩro MCAs megwikinyitie mbere ya kamiti ya bunge ya Senate ya thirikari cia matura gucokia ciuria ciegemainie na ndũgamano uria iri kuoya mishara ya MCAs iria icũngĩrĩirie makiria ya bunge 23 cia kaunti kuhingwo. MCAs kuhetukira muikarigiti wa ngwatanĩro yao Karanja wa Mariamu muigite mushara wao ukoretwo gicokio na thi ni commission ya SRC kwambiriria mwaka wa 2017. We were to start at 123,750, and then at the 5 years term it was to be 165. 2017 they decided to reduce, and when they decided to reduce, as Chair has said, there was a court battle, and this circular was reinstated of 2013. After 2017, in the third cycle, which was 2022, a different computation was done, but still arrived at 144,375, just the same as what was done in 2017. So we feel in the last 10 years, there has not been any movement. MCAs riu marenda marihagwo mishara yao na gicunjĩ kia 40 harĩ 100 gukiringithanio na mushara wa governor. Kwa ihinda rĩrĩ maruga marihagwo mishara na gicunjĩ kia 15 harĩ 100 ya uria magavana marihagwo, undu uria uthingithitie murutire wa wira. Muigite abunge marihagwo gicunjĩ kia 49 harĩ 100 kia mushara wa president na gutara commission ya SRC ithundura mutaratara mweru wa kumariha. Let us go with the same percentage, the percentage that are done to the
president in the parliament, we do that one, that of ours relate to the governor, and that because that of MPs is 49%, use this formula. It is there. It is you who gave us. Muikarigito wa SRC auma na ihinda irito gucokia ciuria cia maseneta aria marugamite na ma MCAs makiuga wira uria marutaga ndungirigithanio na mushara uria mamukagira. Which reasoning would you give a CC4 of 4,000 and give less than 100,000 to MCAs, number one? Number two, as the chairperson of SRC and your members, you give yourself, and that is why you have not even given Gazette notice of the car grant, you give yourself 10 million. Then you give these MCAs 2 million. Do you know the uniqueness of our awards? Do you know the awards that you cannot access with 2 million vehicle? That small money you give them in sitting allowance, they have very, very heavy responsibility in representing their people, hearing their problems on a daily basis. So don't think they just work when they sit in the committee. Muikarigito wa SRC ateterithitie makoretwo makirumira gatiba gukinyaniria mishara ya MCAs hamwe na kuhuthira mitaratara iria igathikitwo watho-ini kuri haruti wira a muingi ngathe-ini itiganite. SRC ni kanite ati koretwo kirenga mishara ya MCAs na kumamu marihi ma njoherera maria magirirwo ni kwamukira. We do not use a parameter that says because the president is this level, this is the percentage compared to the next level, so we must use the same percentage. That is not within the 5 principles. We must be guided by what is the constitution. Commission ya SRC yendekithitie kuongerera MCAs mushara wao na shilingi 10,000 mwaka uyu na nyongerera ya shilingi 10,000 mwaka-ini ukite. MCAs kwa ihinda riri marinukia mushara wa 140 indi marenda mushara wa wongererwo nginya makiria ya 300 utataraniirie na marihi mangi ma njoherera. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Nega muno Mwangi wa Maina. Arugamiriri atatu a kambuni imwe ya kumithia iria iritigo ni Limuru ni maikitio ngono na thutha wa gwikuirwo nio mararutithirie atumia nguo mari wira-ini niguo kurora kana meka hindini kao ka mweri. Giko iki kirerikana kirekirwo thutha wa tauro imwe ya utheru kuoneka itetwo nja ya haria itagiriire. Na tauria marutwo moroko muno Charles Gikuga kiriki aratariria kambuni no ni rutite ndumiriri ya kuhoyorekeri na ikongerera ati arugamiriri acio ni megutacokerio ikinya kuringana na mawatho na mitaratara ya utungata wa kambuni iyo. Aya atatu aria ni murugamiriri munene wa aruti wira HR na munini wake, murugamiriri munene wa uthondeki wa indo kiganda-ini giki Quality Assurance Manager, neo maraikirio ngono thutha wa aruti wira atumia kunegena na guteta thutha wao kunyararithio ni kwirwo marute nguo ciothe mbere yao. Cooperating with the police, and the company will be conducting a full internal investigation. All individuals involved have been suspended pending the company's investigation. Giko giki gia thoni kirekirwo riria aruti wira aya mararegire kumburana uria angikorwo arateire tauro ya utheru huthire haria hatarabatie guteo na riri taihera marathwo kuruta nguo niguo kumenyeke uria uri kahinda-ini gake ka mweri matukanitio othe akuru na ethi. Komanda wa borithi sub-county-ini ya Limuru Philip Mwania arauga maraikirie aya atatu ngono thutha wa atumia guteta na kuhoya kihoto kiao gukinyanirio na matanyitwo guthitangwo igoti-ini ria Limuru muthi wa gatano. Wakitoka kazi walilazimishwa kutoa nguo waangaliliwa kama wako na hedhi, ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. DCI na OCS waliweza kuenda kwa hiyo kampuni na tukashika wamama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa cell, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni urugamiriri wa kiganda giki ni maretikira ati atumia aruti wira ni maranyararithirio na makauga ni maranyitanira na borithi aria mareka uthuthuria niguo anene aria mekuonekana na mahitia makinyukirio ikinya ria watho na oho makiherera atumia othe makiria aruti wira kiganda-ini giki ni giko kiria kirekekire. All employees a chance to discuss the matter with an external party.
We will also be engaging with experts on women health and sensitization to ensure that nothing like this ever happens again. I've apologized to the women involved, and we would like to apologize to the wider public as well. Na watongoria atumia hamwe nao mũmbunge mũrũgamĩrĩri wa atumia Kiambu Anne wa Mũratha akĩendekithia ene iganda na andĩkani gũtambũra ihoto cia aruti wĩra, na oho akiuga nĩ kũingĩrĩra gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa atumia aruti wĩra kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ gĩakinyanĩrio. Agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ ihoto iria ciĩtagwo cia mũndũ, maũndũ marĩa ũtangĩka mũndũ, na nĩ ingiuga kuma haha tũrathiĩ atumia acio nĩ mabatarĩte kũheo kĩhoto kĩao, nĩ mabatarĩte kwarĩrĩrio, nĩ mabatarĩte gwĩtĩrio kĩhoto kĩrĩa kĩmakoniĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nega muno Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ ũndũ wa riboti yaku, na ngwenda tũpatikirie o hanini muno tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia mũnini wa president Rigathi Gachagua kuga atĩ ũgarũrũku ũrĩa ũkũrehwo ũrĩmi-inĩ wa macani ũtige atĩ mũrĩmi-inĩ wagunĩka makĩria. Icio tũkũmenyithio nĩ Karo Kĩnyugo twacokereire reke tũpatikirie. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dayo, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dayo has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Waigua musingo wa gitunguru ni ataaramu riko-ini. We mwirore nĩ ũtũmaga tũgote gũkũra wa ngeci. Ũyũ nĩ ũcũrũ wa mĩanga, ndũma na njũgũ karanga. Irio ciraita mũcamo ta ũki. Tũhĩte wega. Nĩ kahinda ga gũcama karĩa kahĩu. Ati harĩa hetagwo ha kwĩrugithia. Irio icio ciagĩrĩte mũno. Irio nĩ thaka. Irio to gĩtheri o mũthenya wa Kiumia thinacara na nuthu cia hwaĩ-inĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Kũndũ gwa gũtũrwo nĩ gwa kũgarũra mĩtugo. Kama mtu angejua angejaribu kukananga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu kaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mutumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩa njikarĩte njera kuma 2015 ĩyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndaigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa Kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thio. Mũnini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte atĩ ũgarũrũku ũrĩa ũkũrehwo ũrĩmi-inĩ wa macani ũgũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi nĩwe wagunĩka makĩria na nĩ arĩrĩhagwo thigino yake. Mũnini wa president arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arĩmi a macani kaunti-inĩ ya Kericho. Karo Kĩnyugo Maura arĩ na riboti na makĩria. Hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ 3 kĩa ũrĩmi wa macani kĩrĩa gĩtabanĩtio kaunti-inĩ ya Kericho, mũnini wa president nĩ orĩtie arĩmi kwĩitũrũra nĩguo kĩhonia kĩoneke gĩa gũthondeka thũgũrĩ ya macani. Pahali unajua iko shida useme. Usiposema leo ukimya milele. This is the last conversation we are going to have about this tea. We cannot every year tunaongea nini museme leo. Mutasema wale wananyanyasa nyinyi, wale wanaumiza nyinyi, pale mnajua pesa napotea,
It is the time to say today. kiumia giukite munini wa president augite watho wa macani wa mwaka wa 2020 uria warongoreirie kurehera murimi umithio uria munene gukira aria ange manyitiriire thuguri ino ni ukwambia kurutithio wira. I want to appreciate Senator Cheriot in a very special way for his efforts in pushing the Tea Act. Lakini baada ya hiyo sheria haijatekelezwa, imelaliwa, si ndio? Because the government that was there was not keen. Sheria iko nzuri, inaweza okoa mkulima. The Senate and the National Assembly will make the various amendments into law. Thereafter, the President and I and the ministers responsible will ensure 100% compliance with the law. Murimi wa macani erikanite guikio thi wa ngathi hari guthukuma umithio wa mumera uyu, thirikari ikiuga igutigirira murimi ni arihwo thithino yake. Government itself is putting specific interventions to address the cost of production so that our farmers are able to get better prices for their tea. And I want to assure you, like we did in coffee, ile yote mtasema tutarekebisha sheria, na rais na mimi na waziri tutafuatilia, it will happen. Munini wa president akoretwo na kibarua kuma kuri president ya kurehe mogaruruku ma kuongerera uguni kuri murimi wa iria, kahua na macani. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo Kenyugo Mwaura. Nega muno Karo Kenyugo Mwaura ni ndwa riboti kuna riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhima ithari ria thinacara mohoro magita macio kumamukira una cia thaa 3 ino rero ni tabarira ya Inoro rucine. Mundu gwitwo MC Majipi urajira kuri Eldoret Nobura ona guku Nairobi reke ngwire heho ria igukuna ni karuthuthuo mundu roka Nairobi okekirite furana na gambuti. Mundu gwitwo Hosana waku tuzigeithika muno cha uswa saba geithika muno rajira umuthi ni ndonyo kuria muthithi umuthi kwina umuthi ni muthenya wa thoko kuria muthithi na raiga ndonyo muthithi the second largest open air market in Kenya. Ni wega mundu gwitwo cha saba na rajira mikawira ithe hau ndonyo ya muthithi yothe koragwo ikiritwo Inoro metereire magatheti kugwa ndwa muthithi Thika Stefano Mokulino geithika we haria shamba la nyama urajira we haria gogo buchari kirukajira gogetheria andu othe aria murutaga nao wira na makiria kuria ginya mwena wa Githiga cire mundu gwitwo waceke kana Stefano Mokulino. MCA wa kuria Konyo ugwitwo Kameli urajira Konyo ward kuria mathira twi mitambo-ini. Asante sana na ugethanirie muno cio wothe utegucagura na unawona Sara wa Rukemi umwire na mtafuta sana. Lewi Siro iro geithika muno ndakuona jagathi kana Kinyambi geithika muno ndakuona na mundu gwitwo Joka Githunguri Daily zile ndakuona urajira good morning urajira geithiria rutwiro the Elite Barber Shop matogorecho ni Bazu na timu ya Kalsi Kinyozi ukajira matogorecho ni Ngugi na ugeithiria Stefano nwage iyorege ni mundu gwitwo Joka wa Githunguri Daily zile gedikira kuhena ndumiri igiri cia macakaya na ndumiri ya mbere ya macakaya ni ya mundu kana ni mundu gwitwo Christopher Gitau kana buda wa ndumira njira ati hene family kuri anko yao ugwitwo Benedict Gathogo baba muthoni kana warusi uria wa kuria ina Travelers Sacco ni matigitwo ni baba wao. Poleni sana family ya the late Benedict Gathogo ni undu wa gutigwo ni baba wao baba muthoni kana ithe warusi na ngakimera koni kuria kundu gitagwo ikino kibabu handu hetagwo Kahungu. Ni ngwenda kuheana pole handu he gwitwo kuria kundu gitagwo Gathanji ni undu wa kana karathomagira kuria Githunguri Township reke ndore ndumiririo gutumirwo wega nigetha ndimio ni uri hana ni kana gegwitwo kana karathomagira kuria Githunguri Township getagwo Hope wa Boy wa Kangethe kuma kuria Gathanji family ya mundu gwitwo Gathanji Kangethe kuma kumena Gathanji. Pole ni sana ni gutigwo ni kairitwo kanyu karari grade 7 kuria JSS kana junior secondary kuria Githunguri Township. Pole ni sana inyue na aria gethe maiko matigitwo ni endwa ao mundu othe wina thina wa gukorwo atigirwo ni mwenda tukamwira Ngai amuhutie guko kuri na hinya nigetha magie na thayo hindi no maragirika Kamau turi hau ri njetekeria njire jambe mwe gwitwo Mucai wa Kimani pole sana rucine ruru na ciana ciao Kamau Kibathi na Njeri makihurukia maito nyina Kibathi kana nyina wa Boy kuria Juja muthenya wa umuthi Kiambu County demere tukogore uturo wa maito nyina wa Boy kana mama Kibathi wa White Line tondu ni ararutire wira wake ni arutete akihurukio umuthi kuria Juja ahuruke thayo
ciana ciake a mucai ni ndimoi poleni sana sana ginya na kuma kuri andu a Ngogoyo turamwira poleni sana maitu akihurukio muthenya wa umuthi niguo ngociria tugicokereria tumuramure magatheti. Asante. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kana 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana tuhorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa uigithia. Andu aria mataiguaga kaingi ni mekoraga hatikaini ya kuremwo kwaraniria na aria maiguaga aria maikaraga nao. Ndajire kuruta kwaria nake riu nake akimenya kwaria atia utwaragio uguo kahora augite niguo muhote kunyitanira no nginya umonie gitio. Kwanza ukitafuta kazi you enter this office, you enter another office, utakuuliza ni tuta-communicate aje. Ataithagia andu aria maiguaga kumenya sign language niguo makamenya ko communicate na kwaria na andu aria mataiguaga. Iguru ria mayari ni maundu mariku mangituma mundu oru ni uhoti wa kuigua. Kwi mathina ma matu mangiuka ni undu wa kwaga kwimenyerera. Itanira na Masi wadi wa Murithi Jumamothi tariki 8 ohoro-ini ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 riboti-ini ya mwanya ya Rũthiomi Rwitũ. Mundu retwo Purity Humble aroria rajira gurika mwahitanirie tondu nduthomaga message ciake. Purity Humble yajira Kamau toria Njoroge atiriri kai twahitanirie tondu Njoroge ndathomaga message ciakwa njitagwo Purity Humble. Yes ekwenda mucokere mitambo-ini mucokerie tondu gwakenererwo mitambo-ini. Kiu ni kiuria kiritu muno tondu ndona te kamucemanio akarehe nginya kindu gitagwo kuhitania akarehe nginya kindu gya kwa guthoma message kana gutua ndiguthoma hau ni haritu muno kwamba kumucokeria njira teyo riu tondu no guo eka no guthoma wathoma riu tigane uranenehia ndeto ri nditkiuria mwira atiriri nduregete guthoma message ciake na mutihitanitie ni urigagwo riri aca no nginya ndithirwo njirie miario temanagio uguo hata guthie temaneirie umurie kakwari ndugu kana maundu maingi no na hata guthie temanitie ki miario riu nikio mundu ageragia gucaria ki gacira kega ga kuhorohia uhoro etagwo Purity Humble nikio ria gukiuritie thitu ni angia kiuria riu ni thioria na njira nguria na nie tondu ndekire truthful men. Yes agigage no atire na thina riu ndio ndikindingota gucokia tondu ndikiwe ndio ciaima ndeto ciaima naku ucio ti undu wagirwo gukuhe pressure acona ndira tugaga atiriri wira uturutaga ni wira witu ithuothe tutungatagira everyone tiguo koguo message ithomagwo ya everyone na wira wenda coka unditu ta cia momo ona riri ona andu ni tofauti andu ni tofauti tugira gatheti Njoroge Politics of Betrayal kuma mwaka wa 1966 nginya mwaka wa 2022 bururi uturite na uteti wa ukunyaniri guthianira guthiekana gutiganiria kunyararana kwaganira kiene niguo atongoria ukumona muthi me hamwe ona miaka 5 no ithire me hamwe ona gakumi no gathire me hamwe macoke marekanie tondu nike gituraga ni interest thini wa siasa gutiri uthu na gutiri urata niguo kiria gikuo ni mabataro toguo twagia na wiyathi 1966 twagirithio 1963 twaikara miaka 3 vice president wa na president makihitania 1966 mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Oginga Odinga matiari hamwe na tukitia wiyathi mari kindu giki kimwe tume hau taruna twira gwatirira te handu Jaramogi igire ndekwenda kunengerwo tutikaheo wiyathi Kenyatta ario Kenya tuthie page 4
tondu wona nio mari mbere kuhitania na nie hau nyonaga tari ho mugikuna mujeru nake mambaniriirie kuma hindi Kenyatta mahitania na Jaramogi Oginga Odinga ni tuke hindi ya President Daniel Toroitich arap Moi Moi ingira wabici ri thutha wa muthe kuhuruka ri Moi githe ndakire na George Saitoti ihinda iraya muno vice wake tuoka githurano kia 2002 ri Saitoti na Raila ri meciragia nio mekwirwo ni Moi ati nio ekwenda ni agutigira Moi athire kwi Uhuru wa Kenyatta kogo Moi agikunyanira u kunyanira Raila kunyanira Kalonzo Musyoka kunyanira Saitoti ndoge wari ho na ruga cio hari na kadhaa we ona Wamalwa no matanyaga ikure matanyaga kiri eoi Wamalwa ari mwana wa Kibaki kijana Wamalwa ari mwana wa Kibaki ndari mwana wa kogo hari na Raila Kalonzo na Saitoti acio nio monaga fiu umwe wao ni wakuneyo Moi akimaruga agithie kwi Uhuru wa Kenyatta amaruga itigwo Raila moimire Kanu urikane Raila ari wa Kanu ari secretary general wake magia Kanu akiuma Kanu magiuka kia magetagwo LDP agicoka niguo manyitanire magikora riu President Kibaki na Wamalwa na Charity Ngilu kogo ha ni hahiho nikio moka nikio morire kogo kama ureke ngwire maundu mothe ni interest mwaga wathi handu one ndure ukora hau hatie na mabataro maku ugathama haya hindi no turetia ciama nyinge 1991 1992 ri ithe tutiagithondeka kiama gietagwo Ford Ford yathondeko yagayukanire maita ta matatu ya Ford Asili Ford Kenya na gari ke Ford Asili Ford Kenya na Ford yo enyewe na Ford People niguo kire ginya kiama gietagwo Ford People kweli Oginga Odinga, Philip Gashoka, Ahmed Bahamariz, Martin Shikuku, George Thenge na Masinde Muliro magithie gikundi kimwe kia Ford. Ford. Rucio monekane aria maikangitie to matuko magithie kurwa na gikundi Youthful. Yetagwo Asili. Kana yetagwo atia? Gacha ineo ri Martin Shikuku ri ni wari secretary general wake amagia Ford ri ucio oneka State House akiria ngima ahuna onorio ni wacio korari State House ndari kuria gakima iroto cia Ford ikigayukana gukigia Ford Kenya na Ford Asili Ford Kenya githie na Jaramogi Oginga Odinga na Ford Asili githie na Matifa kiumo thutha ni yuthi ya hindi yo young tax mathire na Matifa Masinde Muliro ni acokire akihuruka aumite Ruraya agikwena ndu wa murimo wa ngoro akinya JKIA na utongoria wa Western ukioyo no ni mundu gwitwo wa Western yatigirwo na Shikuku toke kwa nyuge koyoine uria wari vice president Moi wa Kibaki athondeka kiama agetwo DP haya in a move that was a betrayal of its own kind ni tondu riri mwina Ford Asili hana ni murona Matifa no atuike president no Moi Kibaki nake niona aca kethondeke kiama giko kia DP Moi wa Kibaki uthondeka DP it split the populous Kikuyu vote ni aganirie kura cia Moi ko nginya Matifa agitege kura 1992 Matifa ni agiacindire wani agiaci by then acindite koro gwathire ni acindite Moi no riri Kibaki athondeka DP ri kura cigeka atia cigayanio ni kuri andu angi maretwo liberals like George Anyona Professor Mukaru Ng'ang'a na mundu hetagwo Dr. Chibule Wasuma cio ndaiguaga gwitarwo kura ciao ciaragwo zero na ri handu ha maikirerie mwena umwe waya ri mathire guthondeka twama ngiririba-ini tiguo cio aiguaga Chisuma 3 yone Mukaru Ng'ang'a 3 sijui nani baithe gwakoragwo Moi Matiba Kibaki na Raila bado Jaramogi ukaigua hau niho hari na king'ang'ano no kukungi ni 3-2-0 Jaramogi Odinga akuira 1994 yes akua ri muri uyu gwitwo Raila Odinga ri agititimurana na kijana wa Marwa kiama-ini gia Ford Kenya tu hamwe ucio Raila auma kiama gia Ford Kenya athondeka kiama giake gietagwo NDP rori rwa Ritinga hano Tinga hano rito Tinga ri okire 94 haya kuria nakuo kwa Ford Kenya gwatigwo mundu gwitwo Michael Kijana Wamalwa ndahuruka murwanya the senior anakure vice president murwanyi na ugwitwo Eugene ri githe ndagitonya kiama kiu umutho Eugene Wamalwa wa Ford Kenya
Acha. Ford Kenya ina u. Ford Kenya ina Wetangula. Riu turakirwo niki gitongoragia ateti aitu. Ateti aitu matongoragio ni primitive jealous. Ni uiru tare na kurio ri. Uiru worimu which block thinking capacity. Uyogiragia ginya ndogo iciri. Atongoria aya aitu muonaga me wiru gatagati-ini kao akigwa kamwe ni guteka president na ndarenda one na ni arona mutihotanaga ndangireka kabagi kimure inyueri undu ucio ungi atongoria aya matienda kuona mutongoria munini ureciria kumakira kana wina ugi kumakira niguo taru Njoroge tha ici ungingira kiama fulani ndiwe wa kiama kiriku ungingira kiama fulani woneke ni ukite muno wina ugi muingi muno uria wi hari iguru akwanji gukugutha kana andu aria mamukuhiriirie woneka wina ideas njega cingiteithia andu ukwanjia kuguthwo ni tweretwo primitive jealousy nituke ica ikuhe President Moi Kibaki ni athurwo na agithurwo tu ndari guko ni nguririkana ni meranĩire na Raila Odinga ati ni akamutua prime minister ni amutuire acha ucio ni kunyanĩria ũngĩ makejia guthiana nituke aya marekereria miaka ĩno 10 kuratuika hindi mageithania 2013 Uhuru na Raila na Ruto meranĩire atiriri ndarikia yako 10 ngakune yako 10 na hindi ma toni meranĩra ũguo ri Ruto orura bũrũri wothe akihoyagira Uhuru kura Uhuru arikia guthurwo na akiamũikia nja Uhuru he handu oigire ni ndacoka tondu ni ndaugite ya Ruto na 10 ndaigua instead of choosing to side with Mr. Odinga Mr. Kenyatta betrayed his deputy Dr. Ruto instead of choosing the side with Mr. Odinga. Mr. Kenyatta had crisscrossed the country promising to go for 2 terms and back Ruto for another 10 years. Na mnyarasho kira kuga Kenyatta. It is better to support an honest person who will protect the country and its resources instead of backing an individual who will only look at himself. Atene kafa nyite baru na nyiterere mundu wina uthingu na mundu wama ukugitira bururi na indo ciaguo handu ha nyiterere mundu kiumbe urecariria ndikana undu cio andu ni mawonete tondu harero atiriri Mr. Kenyatta said in one of his speech as he denounced Ruto Uhuru augire ogu akiregana na utongoria wa President Ruto Mubunge wa Bakasi East wetagwo Babu Owino ri ateterithagia nginya muthe akauga ati Uhuru ndatethirie Raila tondu Uhuru ari State House ari president Raila ari candidate wa state gutire ndi angehotirwo na kura 200,000 neguo mwana kioyo wa kure Bakasi areria Citizen TV Njoroge nitume hau nitukaru kiama-ini kia Jubilee tondu nikio kiarikiriria kiama kia Jubilee Uhuru wa Kenyatta ri thaici ena nditimurana kuo na kanini kega na Sabina Wanjiru wa aria mari aratake ahakuhe muno hindi ya githurano mamuhehagirira to ni ndanona Wanjiru wacage hakuhe muno na muthamaki kanini kega hakuhe muno umuthome hamwe acha interest nacio iroragwo thiini wa siasa na twero siasa cia Kenya iterebagwo ni primitive jealous ni uiru utari na kurio ri uiru utari na kurio rorete uiru waki unuhu oguo ndukone umuthu andu amwe menyiteine muno ucio na rucio mako manyitaine ndukone umuthu ngania na ngania mari matari mwena umwe ucio megutura matari mwena umwe no makore me hamwe interest cingicenjia good interest cenjagia interest turaga ciehoi nikigicenjagia ni urata na uthu ni one no interest tondurona gathiti ratu ratiriri interest are eternal and perpetual oh yes kira gicenjagia ni urata na uthu kana mwena uria mundu ari ni tuthie page 6 tondu riu umuthe naguo kuratuika Nairobi gutigo ikareka ati ni maandamano ma Azimio no ni marerwo atiriri Azimio ni Adamson Bungei ucio ni munene wa thigari guku marwa maria Azimio muhetwo ni mamwike mucemanio ka mukunji no ti mumenja wa ka mukunji muthimu ikira macemanio kia mukunji nikuo kwina thayo na nikuo kugacirithio wa thayo no atongoria Azimio marauga atiriri marikia ka mukunji ni meguka CBD no hage nditimurano riu hau niho thina ogukira haya ni mabangitwo atiriri amwe me Nairobi na rege meguthima kuria constituency tondu marenda bururi mugima wiki ati wabururuke tondu marenda kuoya signatures cia kweheria sovereign power kuma kuri President William Ruto sovereign power belongs to
the people, but it can also be through the representation by the leaders elected. Good. Riu marauga atiriri ni meguthi kuya sovereign power eyo kuhitukira kuithia andu irore kuma umuthi. Meke atia, cieke atia. Sovereign power icoka kuri muingi. Niguo Azimio arauga hinya wa wathani no utongoria. Hinya wa bururi uko moko-ini ma muingi. Ti moko-ini ma muingi gwathana. Muingi ndungiathana, muingi utakire na instruments of power. Riu ona moya mahinya macio kuringana uria maroiga ri matecoka makiuga ni toya mahinya tugwika atia namo. No uria marauga tha ici moyo muingi muingi wambe ucokerio hinya waguo. Muona muingi wegera na hinya waguo ri matigacoka magitwira riu ri ni tuoya ai tugwika ona hinya ucio. Rukire muingi okay muingi ni uri borithi yaguo muingi ni uri kina nikio muingi uheanite instruments icio through nona riu nona muingi wikaga atiri Kamau uthio gaikia kura ukaiga twathura Kamau niwe twahe hinya ucio aturugamirire. Riu marauga atiriri Azimio Kamau ni aremetwo ni kumarugamirira riu moka gutunya Kamau hinya ucio. Reke tuone kana mekutunya nai na mangitoria ri megwika atia naguo. Tareke no njende mundu thomeire maundu megi horo wa watho wa gatipari hinya ucio mundu muingi ngiwoya na njira hana atia. Marauga njira mwe ya kuwoya o yenyewe ri niguo mekuithia andu irore. Andu manji gucaina ri ni ndaregana na thirikari ino ndaregana gutigo kiroro ni andu igana magicaina na makiuga atia. Mabangitwo atiriri guku kwanyu Gikuyu-ini ri ni gukorwo na maandamano Thika Kirinyaga Laikipia na Naikuru kuno kuo kuranjia o muthi uyu tondu kwina Jeremiah Kioni kwina Mwangi wa Iria na kwina Martha Karua Azimio ni matiri Azimio rucio ni megutongoria Gikuyu kuria Thika Wajira Kirinyaga na Laikipia na Naikuru rucio ni Gikuyu kiria kia Azimio ni Mwangi wa Iria Jeremiah Kioni na Martha Karua ni mukiriwo ni andu acio atatu na how comes gutiri na Murang'a toko ni aikira kariu ringi umuthi ni kwanjiriria ndikana gukwanjia umuthi ningi kuhorere kana ni o muthenya guku Nairobi ri Raila ni uratongoria and other national leaders guku Nairobi mathie Kamukunji moima Kamukunji moke CBD na ni merwo wega ni munene wa borithi atiriri we have only legalized the Kamukunji meeting and we will not allow any other meeting anywhere else. Tigaku tigo Kamukunji kihariri ya Kamukunji riu turero umuthi niguo kiambiriria kia uregani wa thirikari ino ikuo thirikari ino ikuo iranjia kuregwo umuthi ni muingi gukinya ndeto icio hau haya page 7 majiria mweri uri nja ni wiroragirwo reke twirorere uyu tuone kana nege guthia njenga kana ge guthia muhinyu page 7 turero mwarimu arenda atia TSC arenda atia TSC renda mbeca makiria ma ciringi bilioni 130 actually ni bilioni 34 134 billion nigetha nyihanyihie wagi wa arutani neto gukinyaniria mitaratara ya githomo giki no ngithi hau gakona-ini niho ndona hamakia tutanathi hau tu ujetekeria na gitio ri TSC ena muoroto wa kwandika arutani 100,000 na contract tondu tha ici ri mwarimu uria wi payroll ni mwandike ri ni arimu 360 aria makoragwo thiini wa cukuru ire ciothe Kenya itu Kenya tukona cukuru primary secondary colleges 32,000 na 235 32,000 imwe na nithio twakite 32,235 kuri arimu acio magikoragwo ni gukira arimu aria makiandikitwo thukuru cia private NGOs and other government kiria departments arimu wothe Kenya ri mundu wothe wanathomera o arimu na ni registered Njoroge ri ni andu 900 memwe mundu wothe wanathie thukuru agathomera o arimu na no atuike mwarimu kana anakorwe mwarimu ni andu 900 we nemwe ikare ingi atia na nona aria mandikitwo na andu 360 ugo ni kuga na guku nja kwina makiria ma andu 500 mathomeire o arimu amwe magikuita na amwe magakiritaya aya hau kakona ini ukwendaga abunge ni mararigwo niki giatumire nyamu ya CBC etengerio guo mari kwe kianyerio egetangerio ri mari ku togatu kama mwarimu marathomithia subject 14
mari ko igitengerio mutaratara wa githomo ri kama uri turajiri kuona thina miaka 7 gukingirwo junior secondary na umenya wabangitwo ni moya atiriri kuma grade 1 kuma PP1 na PP2 coke uke grade 1 nginya grade 6 yani miaka 8 ya kwihariria where were they nikio ria ndori atiri wiro wothe ungigakinya hau ri na ndie ndaigua buga hinge ndie ndaigua buga suspended where were they niki kagiririe gwiko maundu ma kurora tondu no kwamenyekaga maundu mani magiririe gukorwo miaka 8 ni mingi muno yakomba kuona uria githomo kihana mutongoria wariko tugikinya hau turi kawira wanyu ari uri kwa buga atongoria ni maririe hindi iyo uci Njoroge ni andu aria riri irio ciehe magona ti nduge wega na haima aimaho igitinangio igikerwo nyeni igikerwo imahau kanyama gaitinangio imahau ona ne akoragwo ndutunganie ngo no ciakagwo ni aro ukagongerera cumbi atigetheri kiu tikihu wega na atinda hau na ndekuikiraga mwaki rimwe ni matutigithagie turie page 8 re ni kurari na uhoro wa ni mundu urageria gwetagwo kumwaga mutama penye kuku wengi ugwitwo Osoro na niwe majority party whip ni kuga niwe wiraga bunge uria kiama kia murugamo wa kiama kiao kirendekana niwe wina musharica no muhiri wa musharica wa mwena wa aria aingi aria miario ndaigua ndahahuka ndariwe eke kuga ati mwashimwa no reke mwingi ni ukuigua uria oiga tondu mubunge wa South Mugirango aragwa ni mahuthirire njira itenjega ciege koimwe kuguciriria abunge mahitukie watho wa finance mahenererie nginya andu amwe na mung'ethaniro makimahenereria na makimekire tubebe ta nguku mubunge Osoro aragwa thirikari no ikuo ni ahuthirie mbeca nyingi ya wako no ndaragwa ni cigana kugura abunge a mung'ethaniro Azimio ni kugurwo yagurirwo na magurirwo meke Njoroge ithike tuciarie tuguciaria na ni ngoyoria kiuria ha ni ngoria kiuria abuga maheirwo mbeca ni thirikari nigetha amwe metue ni arwaru ugetua ni urakorora we murwaru ndukoroka wina kihoma kiuru na ni mbeca uheirwo ni Osoro ri urahithuria agutindikwo ni oi wakeri makiheo mbeca mathie ruraya to go abroad muthenya uyu wa gwikia kura Osoro ni urahithuria they were bribed to go abroad while others were bribed to feign illness maiga ni arwaru na ti arwaru mundu ahuragirwo thimu ni speaker akorio honorable member Kang'ethe where are you Osoro arathi na mbere na kuga atiriri no no gwa watho wa igoti-ini thirikari egwikore wothe ngihota na no egwe njira iria marakihuthira gutigirira watho itua riu ni ria cenjio ria igoti hayai the government will use all means to ensure that the courts do not overturn the bill which was assented to by President William Ruto. But we have seen already happening. Twakiona high court ya rengatheria ya regana na zero kire court of appeal. No igwa the government will use all means. Na no igwa haria means iria mahuthira nigetha hituke. Na ndeyuria kiuria kama ndeyurie. Tabe tigani to ni ndirona kiuria kire uroka naki. O hanini tu. Mubunge umwe wa Azimio arorio atiriri itatwire atiriri wewe kanyamu waheirwo ni thirikari nigetha utire bunge ndanacokia mubunge wa arakirire wa Azimio tondu kari ngoro gatiumburaga koguo ni marire koguo watho uyu rahitukirio ni mbia hani hari muici na mucuthiriria hatire tondu riri aikonda kuhaka kama una wetikira kuhakwo ri thetiukira ni tuhanaine yes na kio Raila araugire nyumbere hana ndonyo bunge yo ni ndonyo othe ni kugurwo Raila agire ma ndingihokwo ndungitrust UMP Osoro haya na ni aroririo ni andu atiriri tondu araragia na uko kwa mweshimwa kawe oiga atia arauga atia tondu andu ni mara arauga ni ndiraria ma wakianika ari angi ni kindu kiria kiramakirie ri kana kiamakia ri hayai atiriri kai aroririo Osoro kokwanika aruna aku tau ni taguko turi twanekane wini athiaka akauga na haria wini Kamau atona Kamau ri ekaga na Njoroge ri maingirie na twendi rununa
makinyire mokire 620 ona kama ndamukwiririo ndaigua ri arari bypass no kama was it necessary? It was not necessary. Iji ni cia nyumba tondu mwibunge maundu maria mwaria kuria bunge-ini mungituika gutumenyithagia ri na thiu menya andu a mohoro twendete ndeto ta ici ni haingiritinda ho uzi ndeto ta ici ndarari arie mane manyu kuthikira ni gukira ni umenya wagithiria bunge yaku giothe gitio tondu riri muhakani na muhakwo othe ni giko niguo marerirwo maretagwo kando nyita thiwe ikies we ikogwe Kamau honorable Kamau, can you go to Singapore? Kamau no witue ni urakorora witue murwaru ndugoke wira ugatarirwo kahoma karia ni karathirite one arauga ati arutire they were feigning ni kuhenania yes ukaneyo kanyamo uge ndurihe nginya ni ukomete thibitari. They used dirty and unethical tricks niguo gwikagwo na tene Kamau no gutiira tathikiriria including twisting the opposition through bribery. Niguo ndirakwira atiri Kamau siasa ri tiga ni haria tutoirira ri haria tutamenyaga na maundu mengi mo turamenya ici hindi no ya miaka ino na wathani wa president ri ni ukugio muno ni undu wa information ire rakinyira muingi tondu kuria kungiona hindi ria thirikari cireka maundu macio cika maundu no magugaki ugakirwo no riu ha mwanjia kuga uria othe nginya mureka ri andu ni mamenya riu tiga uguo ona mundu mubunge wa Azimio ndauka kurugamira andu amere areka atire undu angiuka gutwa atwire ati ona mubunge wa Kenya kwanza riu agiuka ningi ni akwanjia kuria ciuria iriko yes ni mbeca mararire Osoro arauga we used crooked means to pass the bill. Riu menye riu Osoro uratuma abunge aku na amung'ethaniro magirwo gitio maitho-ini ma muingi uguo nyumba yo yothe ni thoko ni ndunyu ni gwa kuguranwo kuthi page 22 tiwe muthikiririo ko kiariririo bunge yo cia macane to cikoreno engi page 22 ru nyumba yo ndiaragia ndeto ciaku njoroge acha mako magietha uria megutonga no riu aragivutire no ira avutire no riu ucio no tu ndenda riri mundu ravutire yes agivutie yes atekuhakwo na mundu ravutire no atekuhakwo cio ni mubunge tuthie page 22 aya page 22 ni kuria Lamu ni uri wathi Lamu Lamu ni thiete no ni kugerera Lamu East gutire bengi Lamu East has no bank Lamu East bengi ni rugano twa maigwa gwe bengi na eno ni itura ria bunge riria andu ngiri 22 na matire bengi andu ngiri 22 yo ni wodi ya Ruiru town Gatongora no ni Gatongora wodi ona no kore Gatongora ina andu aingi kana kio kana he hothika ya andu aingi itagwo atia he hospital wodi gwe Kameno gwe hospital na Kameno iria ya andu aingi biu itagwo atia Thika no Thika township acha hospital he wodi Thika ria andu aingi muno magituika constituency no ti Kameno ngoria wa Hussein ndikai makogeni he wodi ho andu aingi riu Lamu East constituency na ni mahagwo bia gutire bengi kuma gunagwo ne duka cia M-Pesa nigetha uthi bengi wa githenji ri ni wo speed boat utwikanie Indian Ocean uthie muno uthire ciringi ngiri 10 kana ngiri 20 ugithie bengi ukihuthira niki riu andu aria mararia guku wega ri ni andu aria mena M-Pesa ni my agent na bengi na agent cia bengi gutire branch ya bengi acha gutire bengi ona imwe Lamu East riu guku marirayaga na kire no kaini waigwa ni tutagwata twairandi tutagata na ikoyo tucigerera ke hau riu mathira tu boat ni wetigirite mai tani muno ni wetigirite mai maingi koja mau mairia ri tire ndogo Huu ni Lamu East. Lamu West ni kwa Mpeketoni ile. West ni kwa Mpeketoni. Guku andu ngira mikaraga kwa metagwo Bajuni. Wa Bajuni. Wa Bajuni mahithaga mbeca nyumba. Haiya. Ongegira muci wa Mubajuni ri kwa irima ria kuiga mbia. Tondu ona taruge kona ngiri igana ri no gitware no kiuthire ngiri 20 wajire ngiri 10 guthi na gucoka 20 etuo. Kibao. Yo kiuthira kibao ati ni tigiti. Soka nigende yogathi gucibatara ningi uri makorire aciari o maigaga mbeca nyumba riu ona noguo mekaga mako menjete irima haria mundu igaga mbeca nyumba mako na traditional safes yes wa Bajuni tulikie na mbica ya page 20
tuona uria kwari saba ya mbere 1990 hanoka mukunji 1990 33 years ago no rikana tuketo kiruturwo thukuru 1990 nie ngina ndoragia mzee atiriri kugoma niki totwera ati bururi ni wagoma tuketo kiruturwo irathi tukirori kuma rigu tiri guthoma na tuinuke niguo kwari 1990 mweri mugwanja July Kamukunji ground saba chaos kwari kuru muno 1990 history repeating itself 33 years later sawa 1990 hau niho turi tamba tukire tucokere na gatheti ya The Standard aha tweria tabarĩra ikaraga ũkĩroraga maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ atonye tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ũrahingia maũndũ mothe. Ora star 832 hash kana ũcerere www.bomayangu.go.ke ũcoke wĩkĩre ciringi 200 ta mbeca cia kwĩyandĩkithia na deposit yaku ya mbere. Mwaka uyu Kiambu Golf Club marakungwira miaka 100 iria makoretwo ho kuma 1923 gacumbiri gukungwiri uyu ni thikũ 2 cia mwanya cia tournament Friday tariki 7 na Saturday tariki 8 July mwaka uyu iria igakorwo Kiambu Golf Club kwambĩrĩria themo cia rũcinĩ. Club members oro hamwe na ageni ni maranyitwo geni na nĩguo gakorwo na iheo cia kwĩhotanĩra oro hamwe na special mbuzi choma ni ugekinyio kungwiri-inĩ uyu. Kiambu Golf Club ni ukungwiri wa miaka 100 ya uthaki wa golf. Ungenda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku star 811 star 343 hash inorori ni mucii wa aini othe rathimo muno. Umuthi kiroko haria kioro-ini tuma na argument nene muno na Nyambura akijira ati ndiri na ndani maritho njikirite ndahire kiuria guku arafu kare nareke ore wena manogo urauga ati nonire kiuria Jomo akoretwo enorata na mwendo cio waku Lea agituaga hau father figure waku Jomo gutiri undu atoe project ino Optiven turawikirira wire thitima guarded security tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai hura namba ino 0790 300 300. kama itondo ne thomithagia andu horo wa communication ri ni njiraga andu atiriri ungiheana communication kana uheane information kuri mundu uri utagiriire ihinda ria ritagiriire na njira ria itagiriire ukwiritaga kindu confusion riu ndete twambe turore no noguo ngatheti yandika tanjira wi mubunge wa Azimio wi mubunge wa Azimio na wari murwaru generally muthenya ucio waikagio kura ugutuika ti kurora wari murwaru ni mbeca warite cia thirikari nigetha ndugathi guikia kura ya no. Haya wi mubunge wa Azimio tondu ya Kenya Kwanza tiga no ngagatho ni tundegetia kiuga ndarenda guikia kana ndeguikia aya angi othe gikorwo mubunge wa Azimio na ni wari na thabari wabangite ya guthie gucariria andu aku a constituency yaku Kanyamu bururi ona ta wakundu ta Panama kumana na mĩario ya mubunge Osoro we ti thabari wari ya gwethera andu aku ni thirikari ya gutumite kuo nigetha ndugakorwo bunge kura ya finance igeikirio kura. Haya we mubunge wa Azimio waiguite biro no ndiradeithia na ndiguteithia aikari akwa
urenda gwikia no ndungiguithia andu tikanyamu waheirwo ni mbeca cia ruta wira bunge yo na maheo mena yothe nginya Kenya Kwanza no maguragwo Osoro niguo aroiga mubunge wa kuria South Mugirango akauga mahuthurire dirty tricks and unethical means na matitigite kuthira all means possible gutigira watho no wahituka nginya igoti-ini. Kiuria kirito muno kiuria kirito tungiuria tutigo kiuria kiu no nigukwira atiri Kamau information iyo waheana kana hende yothe woria ri mucene ni kuheana kindu toritio wikana kumenya mucene niki ni kuheana ndeto toritio ucio ni mucene mubunge watie mundu ramuritie na ni mundu munene niwe chief whip kuria ena mucarica ndio kana bunge ne mekumwathikira ringi ni oka kuhe muingi ndeto muingi utekwenda kumenya no tekuriti Njoroge ni tariri ni rwathi mukaga gakora kuritwo ndungigira kitchen handikitwo no admission no ngigira niki tondu ngigira kitchen ri ukore irio ikirugwo na henyenje thiini ri ukawirite andu aya ngiothe irio cio ina nyenje no murugi angiona nyenje kumieheria amite na ihure irio na murendo ngomenya ciuma nake riu aroka gutuhe maundu ni mega kuri ithui no weta njira gibea gia Fernand no na gibea gikati gweta mai ni pa mai ni bego iteo matigete ni beo eheragio we utanona ri riu ta imagine uria wona ukakwira yangi riu arokire kuheana ndeto atoritio ni muno no wega twamenya bungere twina uria mahana ni andu akugurwo kindu kiria ngwenda gukwira ndigukuhenia na ndiyo kana tondu na nisitinde tonduire ona thirikari cia na hituka noguo ciekaga no nginya thirikari iciarie njira ya kuhitukia ki undu uri rende uhituke no nduru waigua mayo kagwika atia gutuhende to ta Osoro wega muno atwira uria wothe gwathire ni keshi arutire wira Ruto's radical CBC shake up niguo gatheti ya The Standard iroiga nituroranitie nawe ira na no gucokera turorania atiriri tondu gwathorigirwo kamite ya guthuthuria mutaratara wa githomo ri okire na mendekithia mariko kumbe ni makinyire Ruto na he undu megwikwo gatheti ino ni ritho raikirie maundu-ini macio ne kuiga githomo iki gia CBC wa mbere ni gigucokia igeranio cia gibururi ici ya KCPE na KCSE icio itiguthira no ni githomo gikugia na goro muno wa githinji ni tukuna gikugia na goro niki uhoro wigi cukuru ici cia national ni uguthira cukuru ni cukuru gutire cukuru national gutire cukuru extra county gutire cukuru ngarange cukuru ni cukuru kana iruguru wa muti kana ni andoro ni cukuru na ithini wa bururi wa Kenya uhoro wa cukuru national ni uguthira na mbeca iria heana gukuringana na arutwo na igukorwo flat rate angoro ni thukuru ya na irereragwo ya national kana ki murutwo wothe taru ariheagwo pre primary mwana wothe wa nathari ariheagwo thini thirikari ciringi 1,170 ndikani omoka kana tamu primary ari neago 2,237 o mwana gucia ni tamu junior secondary ariheagwo 15,500 senior secondary uyu ari nengarwo ciringi 19,000 special needs thukuru ya ciana iria cina wathe TSC he mahinya mariheagwo 18 sorry TSC he mahinya tunywo uhoro wa kurora quality ya githomo githomo kirathomithanio atia Njoroge ndungikoni we mwarimu na nowe manager urerora uria mwarimu arathomithia ariroragwo ni Ministry of Education heke nduke kioneka ciana citu nirakuithio murigo munene wa subject nyingi ni gucenjio guguthomwo atia guguthomwo atiriri from 8 to 7 in lower primary no how subject ni kunyihanyihio kuma 8 cioke 7 kuria lower primary leo ni grade 1 nginya grade 6 from 10 to 8 in upper primary yo ni for aya kogwo ni gucenjio nginya etuike rwa na upper kogwo ri tuge atiriri 4 5 6 ni upper etiguo ni upper primary nima tondu lower primary ni 1 2 3 kogwo lower primary grade 1 nginya grade 3 marithoma subject 7 upper primary marithoma subject 8 na tene irari 10 from 12 to 9 in junior secondary marathomaga nyamu ikiria subject 12 riu meguthoma kenda only 7 subjects in senior secondary mundu athie senior secondary na niyo grade k riu no menya riu nitayo form 2 3 na 4 tene no riu iri koragwo grade 7 8 9 senior secondary ri marithomaga tu subject 7 peke yake mwarimu wothe wandikitwo wira ni aguthike ndu kiretwo mandatory retraining no ginya acokio thukuru akaritrain guthomithia mutaratara wa CBC yani haha tiwe uge ni mandatory ni no ukira Kamau uthie ugathome CBC riu ndireuria mwarimu uri ukinyete miaka 50 orete kuritaya nake no eguthie ni mandatory haya ona kwa tigeti mwako mwaritae heritwo all teachers atiretwo age yao to undergo teachers to undergo mandatory mwarimu oritae all teachers as long as you are a teacher and you are we mwalimu service we enoralta wira shukuru ne to kweheria ici cietagwo national shukuru igukorwo i classified kuringana na ki kira marathomiria njereria ira totwoigire STEM
na social sciences na art na sports. Arts and sports. Uhoro uyu wa gacukuru uyu ni uyu irwo akuna ati murathi mukoerwo ciana thukuru ati computer ya thiaro gota iyo ya mwana wa guku Mount Kenya ati no mutwarie Shimba Hill. Nigetha thie Shimba Hill ni national school. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo inaisha. Mwalimu nathari. Mwalimu wa nathari ekorwo moko ni ma TSC. Nyanyarirwo muno ni magava. Aririhagwo mushara. Yes. Ni TSC. Na ni wega ugu. Hau ni no there I support. Mwalimu wa nathari aturite ona ngeuria hindi ciothe ngero gitanga na guku. Kire kire uragio ni kia ECD. Mwalimu wa nathari ni anyarire kahinda iraya. Riu wira wake uri rutagwo ni Teachers Service Commission. Tondu nake ni mwalimu. Okay, ndanyita. Akire mwalimu. Nukone mwalimu wa nathari tatari ni muthomeru. Wira nyona atari gukora na wira uria murito muno. Tondu kana gokaga makamau gatiri ndukoi. TSC ni atunywo mahinya ma gutororera uria kurathomithanio na hau ni ndona ona hehega. Ndungikorwo we niwe urandika andu na no uramarwa reke marorwo ni mundu. Quality ya githomo iroragwo ni ministry. Good. Cio ntwarikia tuthie macani. Ni page ke. Although tunge makoruga mapage 3 hanini rugano ruru ni rwina kieha muno ruru atumia maratithirio guo kuria mwena wa Tigoni hau kianda page 3 kuratuika atiriri Kamau aruti wira a company etagwo ya iria a food processing kuria Tigoni megwika uguo Kamau management yao ikona padi nona padi sanitary towel itetwo hari tagirire mona etetwo hari tagirire makaiga atiri to atumia ni marega kuga no ri atumia othe mekurehwo hau matonyio karumu marutithio nguo ciothe kumenyeke no uma na kahinda gake no we na period nigetha ati kumenyeke no wate tauru iyo atumia ya mathi maikithio kuugo mekithio maundu mau ri tondu na no menya ni mekithio guo ni atumia atatume in the management atumia atatume in management makaiga atumia othe mogororio othe meketia marehwo hau marutwo nguo matigwo mejaga maroro no cio wina no witagwatia kahinda no ina kahinda mai mari magiri makira arunao arumera maruta wira nao maria matwekithio ngai matorutithio nguo arume makirakara turume mararigwo atiri mwathi kurutithia atumia nguo kari nyamu ndituko magira gitio arume nio marikire uhoro riku uhoro gugikira ndeka igiri mafira borithi meku ndoigwo kuratuika atiriri it is after the embarrassment that the women went and shared tondu ni giconogo Kamau murithitio nguo muri atumia hatiraro uria mukuru gutiraro uria munini na ngono atumia muri atumia othe ri it is still not hatiri handu nge justify gikota kiu especially ni wira ndina ciuria ingenda kuria wakamwira ona unjuritie ri noigwa they shared their deal with their male counterparts thiri makira arume wenzao who broke the news on social media which went viral urocho watambire ta mwaki wa nyeki ati atumia akambuni ino mathi marutithio nguo marono we na kahinda thigari giuka na atumia atatu maranyitwo rujoria kiuria because that's where we have started with what we know and what we have learned torania eno ne kambuni yake ya iria koguo kukwena iria ringi muno kwena maduramu ma iria correct ni kambuni ya irio correct kira ni gipandi kihare kiure thakame correct gipandi keigo giate wa kwena duramu ya iria correct kagete rutinero haria giatetwo na kuunja no ni within the present ya kambuni iyo honeka ki oguo honeka padi jigo huthire ni hindi yateo mundu waruta na tunaga riria ne iria ndene kiria ile Kamau amete hau niguo rugano ruru let's assume to akana that assumption turania atiriri haya ogogo niguo ri kuga yeherio ri how no ginya mundu arute nguo. You see, the question is the reaction. There was a mistake. What you're saying, what you're saying is very true. These are food processing company. Hii matana kinya komera marute nguo ri. Ni kuri CCTV. Cingionania no ucio wate padi yo haria. A very good question. Tondu no guthi haria CCTV ni harorwo atiri ni mutumia uriku uyu waruta padi huthire. Na ethithi muno ejigo. Ndikwenda kitu kugweta. Yateo haria duramu ine ya iria
ino ni kambuni ino ni kambuni ya iria imagine nyamu yo ngethiria ine rioka Nairobi turinyue. What is the turona ni atete turona ni kiuria kingi, what is the company policy on handling such? Kiuria wa uria kiega ni tondu riri no kurutithia andu nguo Kamau, whatever the case ni ndigwitikania na kwinyithia na kurutithia andu nguo, no uria andu no wate. Haya, atumia moka kwira arume meke ate arume. Dona doigwa itathoma that paragraph digakora ndahuta chiko kakanua. I was called by a concerned according to ajereria na riri, they are alleged, the third paragraph, atumia aya riu they are ready to have herded the women into a room and macokanĩrio the tabori ko hard ni gucokanĩria tabori and to confirm who among them was in her menses. Yeah, no akiona kudi macani ine kiria kirare gote padi haria itagiriire ri ni mahitia no kurutithia andu nguo Kamau ri, it is a problem. Tuthie page K. Ne atumia marutithiria atumia hatiari arume mutumia na mutumia hatakire njaga rueta ruta ruwe ungekondu haha uthio karutithio nguo kuria mbere hende yo ne amararutithia and why it is gotire explanation Kamau. Okay, gotire explanation yo ne mwongenjera ya kurutithia andu nguo tutire nyamu akuri ngia kuria ndari ka TV tuthie page K. Tefejike veo jere tefejike thiage wakamira ujuritie kiuria nginyage ho page 14 tondu tari macani page 14 riu ri Deputy President Rigathi wa Gachagua no aratindika wira arari kuria Kirisho niwe oyo murona bica-ini na atongoria a Rift Valley makiari uhoro wa macani tondu murimi wa macani ndari na kindu muhuko. Deputy President Rigathi wa Gachagua rugo agithie Kirisho aronire migunda mithaka miega muno no muhuko wa murimi wa macani ri ti muthaka ta migunda yo nduri kanyamu riu ri niki kichongereria kana issue style koguo no tuhutie cigana ona irahutia murimi wa macani no menya macani kwaja maya ma Kenya mendetwo muno thiini wa thi macani maito njiguaga mahano kahua mendetwo muno na nimo mahuthagirwo ku blend kana gucamia maria mangi. Fluctuating tea prices resulting in poor bonus rates. Ini ugakora thogora mawa macani uthire umuthi uraima wega rucio makagwa uguo, yani gutire hinde mena bei irugamirire handu mundu witagwo KTDA ri ani wirega kumurehe ini turaina ke haha KTDA ni guteithia teithege kana kunyariraga murimi wa macani. Very good question. Did you ask that? Twamuririe na agicoke ciuria icio. Yes. Utajira atirire murimi agirwo erugamirire macani make enderie ri angianjia ku. That's another question. Aya riu ndumwe marugire horo wa voting system uria maikagia kura marenda mutaratara ucio wothe wa uria mathuraga nene a factory directors ucenjio tondu angikohe andu murimi anjagia kuonera thina ni haria githurano-ini kia ma director ndona Wanyita marugire macenjio na Deputy President arameria maundu mau mothe mwarie na murute kiria ki ngoro-ini nigetha kiumia kiroka ri twanjie kurutithia watho wira muone mbeca. Heno ndukwenda kuongerera aca haya farmers ni marenda open forum, marenda handu arimi marenda riri handu hahingure na hatheru na hatari na riri handu angiaria ithu tikuhorerwo. Farmers wanted an open forum to allow them to air their views on the development of the tea sector. Kwiiturura tondu arimi ria ringi mathiaga magakora mucemanio bangitwo na gwakorwo na tukumo ndakuria tukumo ni andu aria mako mahetwo kanyamu makaiga maundu mothe ni twetikira ni tukurugutia na wewerwo gwateka wenda kugweta kaundu na nikama gakahurirwo iguru kana gakuneo microphone tukurugutia tumaga rugongo rutauraga mbura ni tuo tukakuhitukia maundu ni tuone bica page 15. Very very sad. Bicia tari njega ikurakaria andu ni mukuigwa uru mwiroreri no ni tugukimuonia ti bica ya andu mararutwo nguo ino ti ya kuruta nguo no ni bica ya andu marakuo tondu aya ni andu ona meciana. Page 15 mundu wa nduthi na undu wa kumakania na tera hitukira borithi ya Bangaine ira ni Pangani police station. What a shame ni nja wa borithi ya Bangaine. That is the irony. The irony is irony ni harieri arathirikia borithi akuite ciana 4 goko ni Nairobi rucini akimatwara cukuru tondu makire na uniform nawe agekira headgear itagwatia tumitaga king helmet agekira helmet no cianari kamwe na tuona tutu tugene twiritu kamwe akaigete haha mbere yake tutungi tutatu twi thutha na nduthi iyo
ne ona bisha ona dimete wega todo ihenya-ine ne ko bla ete bisha ya to anaothio nduthie no nego ko Nairobi Jawa Pangani police Jawa borithi hau Jawa borithi abanga-ini akiri handu nju hitukagira ho muthenya Jawa borithi abanga-ini na akiagaga borithi ungana akigera hau atari na guoya ri tiri ya mbere either korwo we ni muthigari mundu wa nduthi kana ciana ni cia thigari kana ciana ni cia borithi ngakirigwo na ciana nduthi ni ya borithi ngakirigwo ciana na cia borithi ri ingigwa itingekua ati to ni cia borithi kana nduthi ni ya muthigari ciana ici tare ruhuho rwa nduthi ri oi mai ndaigura tona kare kembere ri kaka kembere karagitira ndereba githuri kara mugitira githuri ndaigwira ciana cito ujire kana gaka ma ciana inya nduthi imwe ndake mundu ndake na ni rika riaku mundu uyu ni wamenya ati zakirora me githithi o no mundu wa miaka 40 ti mundu mugima o yate gwika o ni uru nduthi yage ukua 1 billion yes mwana mundu umwe haya tuthie page 27 thesha ni honde policy ndiri na wakiria ndina maundu maingi mothe wina karuni woete asha more pain for borrowers as banks start hiking loan rates umenya niguo bengi ciekaga bengi umenye woete na percentage no ri kana turerirwo bengi ni irongereire kana thirikari ni irongereire kugerera treasury itawatia ciringi imwe kana 1% hari igana ya lending rate kuma 9 to 10.5%. Nuni kuonania na umenye bengi ri cia gukombithĩtie na ciagire ukiria he uria gwekerirwo titingĩkĩria lending base ndĩgĩkĩrio kana ndũgĩkĩria na 4%. Rĩu percentage ĩno ĩmwe nĩ kuongererwo thirĩ-inĩ ũrĩa wakombete. Na umenye gũkomba ndũkombete ũguo. Rĩu rĩ bengi mai ici makagia ingĩgũithia no magũithie rũni rwa tene. Reke ngwĩre rĩu ona kaba matatũ ikiongerera fare. Roge nona bengi ũrĩa cirekire bengi cirathiĩ beyond 20%, sorry beyond 20%. Riu kava matatu kava mwenda uria urari haha ira na reke ngwire Kamau na twarie ma no igwa taruri teka 20% tareke teka mathafu mana ihenya 20% teka mathafu taru ukombe milioni imwe akeje ke ithafu ndora kahora 20% kahora baba kahora eno higuragwo no thio haya 20% tugero wete mundu arete milioni imwe ari hena 20% ni 0.2 okay multiply by 1 million hore na mita milioni no tikana ithatũ ciroka ngiri magana merĩ koguo wagire kuriha 1.2 he mbeca ingĩ ũtanjĩrĩte rĩu reke ngwĩre icio na ticio nyingĩ he nyamũ ingĩ kũhithanĩtio na kuo one anga insurance aga processing fee ũrĩhaga 1.8 gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta marũni maya hidden charges nĩnjugaga atĩrĩrĩ kabairwo nĩ 20% na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũkongererwo nakĩ no riu ri tubeca tungi tukiragio riu turerwo interest on loan taru nona uraita 1 million ukakorwo rengerengagwo ngiri 20 o mweri mieri 10 ndio gĩukorĩkĩtie kũrĩha interest ukoraga riu nĩ hĩndĩ ũrenda kwanjĩrĩria nĩ hĩndĩ ũrenda kwanjĩrĩria interest ngathĩti iratwĩra bengi ciatuĩka ũũ o rĩrĩ tũritũhĩirwo nĩ ũtũũro na nĩ thutha wa bengi nene kuongerera na 1%. Bengi nene yongerera na 1%. Rora ule gũkũraga ũrĩa matatũ ciekaga. Bengi nene yongerera na 1%. Commercial banks yongerera nginya kĩbaũ. Na meritwo atĩrĩrĩ mahirwo inya mathiĩte igũrũ meritwo inya magĩũkona 14.5% rĩu. No rĩu tũreroha some banks will go beyond 20%. Nĩ bengi rĩkũ ya mbere gwĩka ũguo? Ruri ne kiguthiaga uguo bengi kire biashara bengi ti NGO acha ti community based rugenda kuya roni ugwika atia ndungikombera mundu wanirage gukombera ni uthi wowe kana otige nikio twirirwo atiriri hindi imwe neguririkana tukirwo ni kimunya mweshimiwa tuigire sako tondu sako ndingigwika no sako ni nyumu tugaga uria mugukombanira 3 minutes sako ni nyumugaga turakombanira o riu kindu kigatuteithia na gigaturehera mawega ni tunyitane ithuĩ ta sako ukoya sako yanyu muka contribute besha mugakombera omwe wanyu na no okorwo sako nyingi kuraigana uhoti waku aya ndugiretio gukorwo ndemwe makiria emwe dio ria guthiaga tau ni dige tau tondu twagukorwo media sako ri ndingithie ngi dio ria guthiaga na ni hau dio no njurie no sako ni njagega riu tha ici alafu sako no ne okire osevete maita matatu tondu riu njoroge ri wathi kuya runi rwa milioni imwe ri ucokagie na makiria ya nuthu ri
twarie maari no tukatokoro nturahura wira wa bengi ri no githu ndona bengi ya ni ciathie muno marongerwo na 1% magatukinyiria kibao bururi no riragira ari angi Kenya he mundu kiraga uguo magacaira andu ari angi guku Kenya eno itu mundu ngiruga mauge acha ugwika atia na nduri na wiki Kamau ni onda gabiacara gaku niko gwakaragwa na ni ona warega kuoya roni rou nikagwa okay ugwika atia tukurituhania na kuo tukoina rwimbo rwa Sir James tutoragio ni kwiyumia na tha cia Ngai he mundu wanyitanira nawe na ndire tugakorwo nake muthenya wa Jumatatu muthuri ogwitwo riri ni muthuri witwa wa Muthukumi ne ndamuona aroiga aranjira atiri horo ucio Kamau agweta ri ni umenye maundu mamwe kambuni ciikithagia ni makome mama thina maingi muno tondu uramenya monania giko giteagwo kuria gwethe gikwenda no kuruta biacara nao niki urioria another thing mwarutithia atumia nguo niki kamutangira cariria njira njega ya gutigira ni mwacaria riri mbona rucio ina giko haya no ageithio ni mundu gwitwo Michael wa Kirugoya ndageithia Michael wa Kirugoya muno haya Dr. Kamau aranjira niguo araiga aranjira atirika Dr. Kamau one can wrong you guti mundu tangihitia no uria wikaga thutha wa kuhitirio ni witagwo reaction iyo ni ithukagia maundu kabuni ngiramenyire atia no wate giko kiu kabuni ngimenya aruko ni wereri tu umenya ngirekire atia ngirambire thie CCTV ne ya ko gutire CCTV akoro gutire CCTV re ite komarutithia nguo ri he undu ya ungeria na mundu na umenye uria hana umwirithi haya uko sawa nyina ngania wi mwega korwa kaendera gutura he curi ungiurithia mundu na ni uri menya no mutugo ucio wa gutei gikota kiu kundu kurarugo irio njoroge ri ti mutugo mwega reke twarie ma ni tothiete mukawa kuri ukorage tissue uhuthire metha-ini acha giko gitiagirire na mudagirire hena murutu wa irora harwo kuna murutu wa irora harwo wa mukawa fulani athi arikia uria kare oka na tissue amigira metha-ini acha no tigiria go riu tutirerwo yatetwo na hauja tutirerwo yatetwo kwene within the company haya riu hakwina andu ramuciairia ndirakena tiriro Kamau tura discuss issues ti andu tura discuss issue ni giko issue ni padi na atumia kurutithio nguo those are two wrongs tweherie no rekire na gutire hindi cieri cinginyithana guthondeke tugie na njira koguo tweherie no ramarutithirie nguo tutigwo no rarutirwo nguo na no ratete padi those are the issues na hindi turari na when we get to issues ni koragwo ihuthu na kurutwo nguo ri kurutwo nguo eti atumia mararutanire nguo mutumia ndari njaga ya mutumia uri ungi hatire ko harai mundu rumene ni circumstances taru njoroga igirwo ndute wi haha ngukigirira ni ingithii henya utari wona taru gutwike ati ni kuoneka kikiria guku kihuthire kwegethwo kiuma naku no nyitane gitu haya twirwo ruta iguo tuone no wamite turacokereria na Bishop David Dagana ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk